kuria ole marakiregera kuo magoti no marakiuga maundu maigana ona tuko tukimoria ciuria cigana no muthi na umwe wale ya me thirikari ni nono marenda gucaria giti ni gutura ni kikiratumo maregere thirikari ni jiguwa makero they want to have their cake and eat it nugo muga na githungu na ndina kademo yaku makuria Muranga ni ragweta gweta ngugu tumaundu tuigana ona ni guko ngimiuria itagwo Ndindi Nyoro kiumia tondu ta muthenya ta umuthi itagwo Samson. Karibu sana. Thank you muno Gacuri. Ona ni undu wa gutuhe kanyagaka tondu ni mieri meinge muno. Tutiregaine. Kuma rejerega kiriribi. No kiri murata ni tukiaragia. Karibu. Ai dage kena muno ni undu wa kanyagaka. Na especially gugitwitana waziri. Mhm. Ndio no nawe ndu huthetie tondu gukinjitana mundu wina bendera. Ndio na no hajikia mbere. Urio mbere. Na ni ngwenda kurehe ngucia kwa especially kuma kuria kiharu. Mhm. Tondu ku ni ku head kuota ya maundu mothe. Mhm. Ku ni ku itonga cia kwa ikoragwo. Na dehe gucia kuma gicuwaine niku turari muthenya waira na riu muthenya uyu wo muthi nduma kuria vihiga ngiuka guku show kogwo ni ngwenda kurehe ngeithi cio ciothe ndumitwo ni andu ingira meroragira kiriribi tondu ni njui ni maratwirorera wathie kiharu geithie kamana kamurataga kagwetagwo Victor Kinuthia na kangi kamuhuragira mbica uguo tagwo Dennis getagwo Deno ni athuri arata ko muno karibu sana Beatrice. Asante. Beatrice Elachi ni aracaria gite kia bunge na ni minister chief administrative secretary na ni omararegera thirikari ni maraiga ati matirenda kuinuka na no marenda ite cia uteti niki kirato mamuregere thirikari ne Beatrice a bere go geje muno karibu sana na geje erolidi o the akiriribe atimere ni wega na juge dehe geje kuma kuria Bugoma Transoya Nairobi Dagoretti North na juge tutiraregera thirikari. Aha. Tondu kwena watho. Okay. Actually, kwena watho. Na watho ucio ni watho tiwo muthi kinya 2017 twari na watho ucio. Koguo gutie mundu ngeregera wabici. Mweri nyanya andu ni mathie maje gucaria ite aria marenda. Maundu maya me igotine uria meguthie no jugi ati ithwe ta tetire ndigwiciria twina thina. Gwiciria andu aria mena thina ni mundu uria wanaikara muno ta civil servant na ni arenda guthikuruga mamuci kana ni ateithagia muno andu a muci na ni arona athi tacio ri acio ni ingiuria mundu tocio angithie akinya nomination agwiri uguthia atia tondu kumania haha ginya nomination hede odoro ratwe kamuteti fio after nomination ono githie wethe wira wa IBC kana uriku ni ukurio ni wahitukire nomination no githie ginya ireve hede yo ndonge heo wira ucio na ni uronire ona muire commissioner ore etwa Irene Masiti olio kiuria kiu akiuga dia dia thire ginya ireve dakinye haha nomination na ngegwa na ngicoka ngiuma kogo mundu tocio wanaruta wira miaka thate ucoke uke no ari kia nomination no ona wira waku ni wathie uguo acio niyo maybe watho ucio ungerora no ona tugiekira watho ucio 2017 ne tware ya bitichiki ta heshimiwa hideo ni kuhingira aya nigetha mundu ndakaume civil service ugo kamwe noyo ni urenda gite ni urenda wira maundu macio ni uririkanaga judge kuria Kiricho agicokia arimu ma arimu aingi marugamite magicokia wirini kuguo no muhaka turore miena yothe na tumenye no mundu wothe wanatweka muteti na ni waingiririe thirikari ni uwi watho na watho ugaga by 8 okoro umete no gathi no okoro kia maine aha yeah didi kuina do aigana na medhirikari ni mara especially ma minister mena federal mara sali ite sia bunge sia governor na kuria kungi no kuria na mwe ukona ta marenda gukungia wara maika ikarange hau mari ari angire thirikari o magiethaga ite sia bunge na iria ingi ciracario gacore ne hakia mundu wothe gukorwo agiethagite ni tondu onacio medhirikari ne no wa Kenya no no wega wetha ukirumirirwo tondu gwigitumi kiria giatumire tuthondekere mawatho macio na muno mai muno makiria IBC kamarumirira tondu riria wigitini na niwe wina kibeti gia thirikari na munacidana na mundu ngina kuunja ni gukurwo ngero yaku iguru no ni ngwenda njugaga curi kindu kimwe kirangenia muno no horo uyu waturia tondu riu ciuri icio anjia guturia ni konania tukuhiriria githurani yokinyire kinyamu ni gikinyire uhoro ucio urangenia ni tondu gacuri ungiririkana kuma mwaka wa 2018 tondu ni ngoretwo ngiuka gukukiririmbi tukoretwo tuhatikaine nene muno na tugakorwo twi moritu ini manene
Nyoko ririka na nida ananyitirwa studio ine ici. Ndendaga kunyitirwa studio studio ine cia Inoro. Gicoka ngikamatirwa kuria Murang'a studio ine cia amemereki angi. Na kukorwo ngiona maundu maria ngai atukiritie. Kumo haria tukerwo tutigakinya 2022 tukerwa ngagugathie gugatarie na gukorwo ru twi haha turatarathiku. Uhoro ucio ni urangenia muno. Kumenya ati mundu wathe no atindi angikuhe vitisho no muikia kura wa Kenya na ngai uri uri iguru. Ni uhotanagira andu ake na koguo ni ndirakena muno ni gukururu turatarathiku tirira tugaga 2022 na muno makiria ngiririkana kuta muthuri umwe wetagwo Atori ugite amwe watongoria ria turi nao na muno makiria deputy president atitaga kinya 2022 no ru kuona ni twagururirie calendar na turi guku uhoro ucio ugatuma mundu enyihie kumenya mundu wathe ni wakuru na matanya make no mugweto wake tiguo final. Okay, Beatrice thikosia tigara gororaga calendar Chia tigara diko igana limwe mirongo enana na imwe 181 days. Yes. Irefele kinye. Ndio ukirora maundu maria mothe megie githurano giki. Ni undu uriku ucio urona umwe murito muno kana muhuthu muno wigie githurano giki na meharirya maria mariho. Adori ugo tondu ariri ni kuigwe ni gutwikite kwina tumugambo o kwina mifango yako ya kura maundu ma muthembo ucio kawasiwasi fulani. Wanakoro ithurano ine. Ndio ndio ndoroko ucio mungiuga munene muno urahanika kana muhuthu muno ungituma githurano gikikina njira ile yagirire tikwenda kuga muhuthu kwenda kuga ni wega ni turathie na mbere tukifuataga all time frame area tohetwa no kotire mwana siasa ugaga nie no cindo kuguo uhoro wa kuiya ona koni MCA kuga nie ni ngaiyo ogwa marathie othinye wa nominations kwa thaici omuru othe kawe Azimio kana we Uda mudu othe arecithie uhoro wa nomination ucio neguo ona atongoria acio mareciria uhoro wa nomination neguo undu uria muritu muno ugatuma andu either kiama giikare kana mukoro na kiundu kiria twari nakio Jubilee 2017 macira na macira na macira kugo siama isi sio the mudu othe urafanga nomination no muhaka makoro na mechanism ya gutuma ate ona watu ikawe ni wacindwo na wacindwo na njira njega na miharirie ya nominations isio ati gutire hindi mukarwa ni undu wa ballot papers gutire hindi mukarwa muge andu moke githurano umuthe mweke toria mwekire Jubilee ati gethurano gikene twakaja rucio ninge twena gethurano maundu macio mothe ciama ici ciothe no muhaka marore na mamenyage ati tita ihinda ria 2017 ati ihinda rire andu aingi marite thina ni undu wa covid kwananga mbeca ni undu wa kwaga mitaratara ya nomination ati mundu no aigwe ni ma ngania ni wacinda twathie thiini wa nomination ici na wacinda na thii na mbere na kiama ni undu wa vata muno undu unge ni atumia ati atumia ni njui thaici kwina bara nyingi muno urakora turarwa bara ugakora mundu ararigwo ngwikatia nigetha thiini wa bara ino ngathi through nominations ici na my colleagues aya arume na tutikarwa bara tutikahuthira jeshi guka guthania na kuhurana. Okay. Atirire dide ndoria kiuria kiu mushimo Elachi na nokio goda ukuria tondu twirega corona ditimura none na muno kuria bunge. No ari umwe watu ari mari ari mwari ni wabere. Kurega medekithia mari mari ho thini wa watho wa ciama cia giuteti Political Parties Act. Nuni ari tukira watho to ni assignirwo ni president. Modumu Beatrice ari horo wa mama nomination. Idonaga abunge ari manyitaga baru UDA makiregana na muno na muno especially at kuria section area ego horo wa ati ameba akiama no maga participate in the nomination. Yeah. How kali ho hena haithiro hoiti wabere gacuri uhoro ucio twahuranaga naguo ni tondu tutikwenda kwambia guthogotha mawatho ma uhoro wa ithurano mahinda-ini maya ungithoma report iria ciothe cianandikwo hingo ciothe kwana corona maundu thiini wa ithurano kuma ugwa kirigira na gukana mbere rira twakinya ni hite kahinda-ini ta gaka turi gakuhitahitana tutiagirwo ningi ni gukorwo tukiuga ati anga cenjia goal post umeige haria kana cenjia watho uyu ui haria na gitumi kiria muno twabinganaga na uhoro ucio na ni gitumi gia keri ni tondu gacuri riria twahe registrar wa political parties mahinya maingi muno tukimenyaga mundu uyu no wa thirikari tugukuru ni turarehe misukasuko thiini wa nominations ni tondu gacuri kiamagiothe kiamakihaririirie
gitiagirwo ni gukorwo gigitigira gukora muinge wa Kenya muinge wa Kenya utue matua no makwenda akorwo arena federa wake makiria marerireria na tuonagarira twahe registrar wa political parties mahinya maingi muno tukameheria kiamaine tukamatwara hau tukona handu hwatirathie wega no ni ni ngwenda gukorwo get cry kana geigwiratha andu arema koretwo magiciria kumona hau kavere twabirie kwirwo deep state na tukiaje kwirwo horo wa system aganeka kama undu gwa kinya githurano andu no maikie kura na sitaru na siage koigana na sie nyingi na ndira maigwiratha ni tondu makoretwo makiheo karugano kau aigeo makiaguthie gwetha kura riri andu aria ngimaretha kura tondu meragwo deep state heka muhuko ikoragwo na kogakura kangirutwo kangioneka gaku ni gakunyiha na niwe uredwo ni deep state rutwa kinya mwaka wa githurano othe anga makona deep state ino gatite rutaga wira tondu mwe no tuikoragwo na gukuria bunge na especially kuringana na ithurano ire ikoretwo igiko ithurano nini kana by elections ogieko makero deep state haha irari na wira muingi ndahota kurora hindi wengi kumo kuria gaturi kuringithio thi guka rurie kuringithio thi guka kuria juja kugwa guka kiaba kugwa kogwo gwenda kuhinyiriria wana siasa wothe na especially ire maretha itinene handu ha gutinda twina tucenga guko anga ni watho turacenjia anga ni arigana mageka nomination anga ni atia mundu wa Kenya niwe gitonga kiria ki decidaga no gutongoria bururi wa Kenya na gitonga giki gia Kenya na ni andu wa Kenya andu acio mendaga kuiguithio na kumakora kuria mari kogwo andu aya makoretwo makihenio rungu cia ni monete deep state ni ta yathingirwo mari maru igituika sharu utikoragwo kindu ta kiu deep state iria ina bata mundu gucinda githurano ni guthie kuyaria kuhoya kura na muno kuhoya kura na gitiyo na niguo tukoretwo tugika na wahe kanya ni gugutariria gacuri ati ni ndire na nganja kuhoti wa ngai tondu ithu tutihuraga githuri ni kuringana ona uria thirurukite Kenya ndakwira ndirari gicuwaini county ithatu thiku icio igiri umuthe nyuma kuria vihiga na ni thiete kona nyingi cia Kenya wahe mathabu ni gukuonia gacuri ritariri andu aria maratuorirorera tondu ni njui aingi ni mahacura na ni njui aingi ni UDA tugacinda mungethaniro na kura gicunje kia 70 guthie na iguru na wahe kanya ni ngonania uria ndiramani kiuria kiu ni ndikuria ni hangiko we na mathabu ni uri tuhe reke njuria na ke Beatrice atiriri e Beatrice tondu ndindi ni arari uhoro wa deep state ri na tondu ni ukoretwo thirikari ni miaka no igana ona ri waigu wa gogo ni ukona nya mweyo kuria mashinani na no weke kaundu kegie githurano kani kano kana ni kiguo ya gikoragwo ho gioteti ni kiguo ya gikoragwo kioteti tondu riri ndindi tondu eko eta dalio po deep state yo tondu athia na deputy president akoragwo ndu eti thirikari kani meherire magitua tio utura thirikari kuma 2013 ndu ngi understand thirikari no kolire utari wa mundu riu ona ndu ngitwira basi no tweke president ko kuma 2013 utura thirikari ne na ndu ngi understand uhoro wa by elections ni ona digi aria tondu riri riria twari ona kuma 2013 2017 twathia by elections twacindagwo nacio ODM hindi iyo koguo ri ungiuka tha ici warie cia thirikari tha ici ati muracindaga ukariganirwo mutu ura thirikari kuma 2013 na ni twacindagwo hindi iyo no yakinya ithurano ri na tugacinda bado nikio mario thirikari ni ONU koguo tha ici gutwira ati deep state na wena ministers mario thirikari iyo mukarwo nawe wena PSS makoragwo thiini wa thirikari mwenao ukoragwo na chirichiri akoragwo thirikari-ini na andu aria othe koguo deep state no ithue haha bado turio deep state twi nake na aria angi othe nginya riria tugukurikia mweri kenda ri matuire riu ni twaingira kiama kia UDA ni wa majubiri riu ni majie kwaria ndeto icio ingi no tha ici mari ona andu marutaga wira thirikari-ini maheagwo ndeto ciothe wanathoma thirikari wanakorwo nayo na nikio hano uguo hano umuthi uyu uturaga nyumba ya thirikari ota deputy president koguo ti ya deep state gutiri ndu mumire na magithurano mangigonyorwo na njira imwe kana ingi hihi ni andu me thirikari-ini mangigonyorwo tukiri othe thirikari tutigukigonyora basi koguo o ni moye nikio urona mena guoya kumbe ni moye uria guthiaga ona nino mabundithie tondu ko matiũĩ rĩ matingĩkorwo na guoya ko we na andũ ningĩ rĩrĩ marauga nĩ ithuĩ tũrateta tũtikwenda kũhũthĩra political parties register yao
mukire na andu mukire registered 4 million no mwage kuhuthira register yanyu todo mauga me na andu me na hasras ni ma registered mwake igwa guya ningi marenda guthie universal suffrage kuhuthira ya IBC na mwina 4 million registered members au UDA atia aha okay tarugamoro ugu tobe tuikie tuigire thino andu nyukidogo eka break kanini twacoka ri daigwa DJ go horo wa mathafu ndauga Elachi go horo wa atiguwe wa giuteti tukotoke huta huta ngi hau uguo tumenye tuikaire atia.